Thutha wa ngaheha kumira kaunti-inĩ citiganĩte hĩndĩ ya ithurano cia arũgamĩrĩri a bodi cia ithurano cia wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee, wabici nene ya Jubilee nĩ ĩyumĩrĩtie gũkũmithia ngaheha icio. Mwandĩki mũnene wa Jubilee Raphael Tuju arauga ũthuthuria nĩ wanjĩtie kũmenya arĩa maracũngĩrĩirie ngaheha icio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia moerwo makinya ma kĩwatho arĩ hamwe na kũhingĩrĩrio nja wa ithurano cia wamũrani. Any aspirant found culpable by the party disciplinary committee may face dire consequences, including disqualification from the party nomination process. Njoke njĩre atongoria Murang'a nĩ mũratũconorire mũno makiria. Mũratũconora nĩ gũthiĩ kũrehe bara na ngũĩ thĩinĩ wa ithurano icio. Kirinyaga gũtirĩ kwarwo no iyo kwarĩmba bara andũ merĩtwo mathure bodi gũkĩthiĩ ndwĩ bara na bara. My Lord Bishop etiano makindu kingi ni andu amwe marakuwa andu utuku makamataura mikawa-ini. Ũboro wa andũ a Kirinyaga gũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa gĩcindano gĩa kura. Ithuĩ ta kanitha position itũ nĩ very clear. Tũtikwenda andũ a Kirinyaga tondũ tũrĩ andũ amwe gũkinye bandũ gũtuĩke nĩ tũkwambĩria kũrũa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kĩama kĩa Jubilee oho kiugĩte arĩa maracũngĩrĩria ngaheha icio no nginya marehe hathara ĩrĩa ĩraumanire na ngaheha icio arĩ hamwe na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. All damages to property caused by goons brought in by aspirants will be billed to aspirants and they have to pay off before participating in any further party activity. Ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee citanyĩtwo gũgatabanio gatagatĩ ka mweri ũkĩte wa kana. Maina wa Wairegi, Inooro TV.